ndiramenya nĩ atĩa hagũthiĩ mwena ũrĩa wa Marava, no ndiramenya andũ a kũu me united na marauga o marenda Panyako, na nĩ mũrakĩririkana already mũndũ ũgwĩtwo Natembeya nake nĩ mũikie ngono, so kũu ndĩrona ta gũgũkorwo kwĩna ngũĩ, but let's hope for the best. Nĩ magũkĩiguana na andũ arĩa magĩtuĩke nĩ akũrekererio. So thank you mũno, ke tũikare twĩ positive, let's stay optimistic na andũ maige thayũ. Thank you. Oh, be blessed. You sir. Katoma to David Gakuya. You okathutha wa David Gakuya. Kare muno Gakuya thone ũgũkĩte tene coka tũthiĩ kwĩ Usa. Na Usa ndũrĩ ũrekĩra rĩtwa no ũgũka hau. Katoma tũgeithio nĩ Gakuya. Ũkĩte gatene kidogo. Ndetikie nyũmba ĩ thayũ mũrĩ ahoro. Kabisa kwĩrwo atĩa mũthuri. Niĩ ndĩ thayũ mũnene wakwa ĩ. Ndora-inĩra single mother. No ndauga single mother maheo gĩtĩo. Mũndũ onao nĩ aciari rĩu rĩ. Karibu. Thank you very much. Ũmũthĩ ti mũthenya wa kũiga thayũ. Nireke mbica mwenzangu hau. Niĩ ti haro njaragĩrĩria no nĩ nguga atĩrĩrĩ. Mũndũ wothe wĩ mbere ũranjigua. Ũmũthĩ ti mũthenya wa kũiga thayũ. Ũrarehirwo andũ mbathi 3 maraire kũndũ kũretwo highway na kĩrabu kĩngĩ kĩretwo Embu taũni. Borithi mbathi 3 nĩ borithi irokĩte cia GSU kuma Nairobi, na kwoguo tũtikerwo gwĩ thayũ. Andũ manyitie kura na marege nacio na gũtikongererwo kĩndũ ona kĩ station, tondũ tũtirĩndĩ tũngĩarĩrĩria atĩ andũ mathiĩ maheo mage kũhe kura ũgitĩri nĩguo gũkorwo na thayũ. Gwĩtĩkĩria mũthenya wa mũthĩ gũkorwo na thayũ nĩ kuga ihinda rĩrĩa rĩothe itigaru matũmĩkĩrwo ũru nĩ kamũndũ kau karabandwo nĩ thirikari, na kwoguo nĩ mabatiĩ kũmenya thaa ici rĩ nĩ gĩa thayũ kana kĩa hinya. Bora andũ nĩ mavũtĩte wega ũrĩa kũbatiĩ, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa ngui ĩgũthagwo nĩ ngari. Ici kũhiũhĩte hau mbere no thitarorai. And I think ithaa rĩrĩ sisi nĩrĩo ngui ĩgũthagwo nĩ ngari, na waigua nĩ yagũthwo nĩ ngari ũmenye nĩ kĩahara. Kwoguo rĩu andũ matigetĩkĩre atĩ kũgĩe thayũ angĩkorwo nĩ mekũiywo. Okorwo nĩ kũũru reke bũrũri wothe ũmenye nĩ gĩthurano gĩkũiyagwo na gĩkũiyagwo na njĩra irĩkũ, tondũ gĩthurano gĩkĩ gũtirĩ ũndũ matangĩka nakĩo, tondũ nĩkĩo kĩraneka mũthuri ũyũ ũtarĩ kura. Tondũ angĩkorwo nĩ ekwaga kura Kitale age kura Narok na nĩ hakuhĩ na mũciĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ abatiĩ kuona kura. Kwoguo ndagoke gũtwĩra nĩ ekuona kura mbere akorwo ndenathurwo. Akorwo nĩ athurĩtwo nĩ sawa, no cia kũiya aca. Nĩ ndingĩra andũ mahorere, ingĩra andũ makũre maitho, na anake arĩa mena hinya mĩrani makũnje ngundi kama mbaya. Mũtigetĩkĩrie mũndũ oke na thimbo. Andũ 300 nĩ anini mũno makĩrehe mbere marũe na andũ atĩ mamakia andũ nĩguo mainũke gĩtĩ kĩage. Ũguo nĩguo ingĩra andũ, tondũ ũrĩ indo ingĩ andũ monaga kĩa hinya. To thamaki ndũnagũgĩa thayũ, kwoguo andũ matikerwo atĩ no nginya maikare na thayũ makĩiyagwo. Magitĩre kura, tũtangathe mwana wa mbere wa DCP nĩguo tũmenye gwĩ kũndũ tũrathiĩ. Thank you. Thank you mũno. Ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Sisi nĩ Usa uma mbere kana nĩ James? No twarĩrio nĩ Usa, coka twarĩrio nĩ James. Yes. Karibu Usa. Ngwĩhoka nĩ mwatinda thayũ mũrĩega. Muno makĩria no nginyagia niĩ ona niĩ ngũ-support David na ti atĩ ona niĩ ndĩ mũharo, no rĩu kwĩ handũ hakinyaga haro ĩgabatarĩkana Sisi. Ta rĩu ndũkũnjĩra mũndũ ũcio nĩ arakinyire handũ aroragithia nginyagia ndereba, tondũ atĩ mũndũ wa kura na atĩ tondũ mũndũ ndarĩ na kura agakinya handũ akoraga ndereba wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũira wa ma nĩgetha atĩ woe ũhotani ucoke ũnjĩre atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩa thayũ. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa atĩ matiretigĩra Gachagua rĩ, kana matiretigĩra opposition ĩno rĩ, nĩ meke ũndũ wĩna waragania, tuone ũrĩa Akenya marenda, na nĩgetha ground yarĩre na tũmenye nĩ kũtũrorete. Otherwise ona niĩ nguga rĩu harĩa hakinya nĩ icoka na tũtikoma, na ona ithuĩ tũrĩ hakuhĩ haha mbere. Kwoguo kũrũga rĩ nĩ ndagĩka o yothe kama baya. Thank you. All right, thank you. Isa reke tuigue Victoria Irungo. Victoria Irungo aratwire kũrĩa Narok
Kwerwo atia Irungu Victory? Tukuru mwana na. Karibu. Tatwire kuhana atia Narok tondu ndaigua ni kuori. Narok uko ni kuhiyo. Kuhana. Narok si tumeamkia vizuri tukapiga kura. Ni murajigua. Ni turakugua tukirete nigetha tuguthikiriria Victory tafadhali. Asante. Si tuliamka salama tukapiga kura hapa Narok. Lakini unfortunately kuna GSUs kama karibu lori 3 zimetumwa hapa GSUs. Sasa watu wote wamefunga duka, kuna tension. Ndio tunangojea, ndio wameanza counting sasa. Lakini hakuna operation inaendelea, duka zote zimefungwa. Okay, na mugikia kura gukuhanaga atia mundu gwitwo Irungu kuria uikiirie gukuhanaga atia? Kumana kulikuwa na magunzi wametumwa kutoka Wasonyiro. Kutoka Wasonyiro. Waliletwa na basi ya shule imeandikwa Wasonyiro Mix Academy. Sasa watu wakakuja by saa 8 wakakuja wakafunga shule inaitwa Maskonde Primary. Hapo ndo kura kubwa sana za Narok Town ward zinapigiwa. Wakakuja wakafunga gate. Sasa hakuna vile watu wa DCP wangeingia kupiga kura kwa hiyo shule ndani. Sababu wanajua hiyo ndo motherland ya DCP hapa Narok Town ward. Sasa wakafunga gate, lakini tunashukuru sana vijana wetu wa majengo wametusaidia hizo gate zikafunguliwa na watu wakapiga, na saizi vile tunaongea wamefunga gate. Counting ndio imeanza kufanyika sasa. Okay. Nekula ndo mahingiririo magaguikia kura kana after walifungua watu wote waliingia na wakavote? Walifunga hao vijana wenye walikuwa wametoka Wasonyiro walikuja kama wamefunga hizo gates. Lakini sasa kwa vile kuna vijana walikuwa washapangwa na huyu MCA wenye anavai for naked ya DCP, akakuja wao vijana wakafanya kufungua zile gates. Watu wakaingia wakapiga kura. So ni kama kila mtu aliweza kuingia na akapiga kura. Kila mtu aliweza kuingia hapa. Sasa hiyo station ndio station ya DCP ambayo tunaamini kabisa hapa tutapata kura zetu za DCP hapa Narok Town ward. Okay. Unaweza jua labda idadi ya watu ni kama wangapi hivi wanakuanga kwa hiyo police station hiyo? Hiyo police station hapo Maskonde police station yake inakuwa around 8,000. 8,000 voters, yes. Ni wengi bana. Ni wengi bana. 8,000 voters, alafu kuna mali kunaitwa Lenana Primary. Iko na 4,000 voters, alafu kuna mali kunaitwa St Peters hapa Mtoni. Iko na around 6,000. Okay. So mali tunachunga sana ni hapa Maskonde Primary. Hapo ndo kila kitu iko sawa. Okay. Na by the end of the day, kitu kifika by saa 5 usiku tutakuwa tunajua kiongozi ni nani. Ambao sisi tunategemea kiongozi wetu ni mtu anaitwa Douglas Tuwala Maskonde. Wa DCP. Wa DCP. Huyo ndo wa DCP anaitwa Douglas Tuwala Maskonde. Wow, thank you Victory. Nilikuwa nimeona kuna message nilikuwa nimetumia mundu kudumia message na akijira ni kwarehe githagathago thini wa gituo kia Maskonde ndaigua kwina andu marahurana na mahiga, kwina rithathi iraikio. Exactly. My contain that need watu wakavote that is better I think. Yani hao mavijana walikuwa wamekuja na basi. Wakakuja wakafunga gates. Hizo gates sasa ni watu wakakasirika. Sasa vijana wetu wa majengo wakakasirika. Hiyo zogo nikatokea sasa, ndo katikati ya wale mavijana wa UDA na wale mavijana wa DCP kukatokea sasa ile kuvurutana, na hiyo gate ifunguliwe watu waingie wapige kura. Ndio sasa ama watu wa jeshi wakakuja wakapiga tear gases, watu wakaweza kuingia kupiga kura. Okay. Thank you so much Victory Irungu. Na kwa sasa uko wapi wewe Victory Irungu? Niko town ndani kwa center town, Narok Town Center. Narok Town. Kwa hiyo wewe hauko kwa kituo ya nini ya kupiga kura kwenye zinahesabu?
Sio mbali na mali niko, lakini mali naiona tuna macho yangu hivi. Watu wametolewa wote, wakabaki tu wenye ndani. Wamebaki nyoko ndani na agents wetu wako ndani wa DCP. Okay. Lakini hapa nje naona kuna watu wengi sana, majesi wamejazwa sana hapa ndani. Alafu hapa ni kama stima zimezimwa. Hakuna stima Narok Town. Hakuna stima, stima inakuja inapotea inarudi. Okay, sawa basi Victor Irongo, nejo kisha wasibe. Bana kaeni na toshi tayari. Nejo wote ginya resort cia kianiriro wagicimenya Victor, kama utakuwa live bado utakuja na utatushow vile mambo iko. Lazima nitakuja live, lakini hapa town kumefungwa, duka zote zimefungwa, hakuna kazi inaendelea. Kila mtu ameenda nyumbani. Kuna tension iko kubwa sana. Kupiga kura yake na bibi yake itamuingiza kwa kiti. Itaingiza kijana kwa kiti huyo wa UDA. Na kulikuwa na huko tutako kuna jina fulani wanatutaka Rogoyo. Victor, niulize na Douglas mwenyewe alionekana kitu gani leo? Dagi ametokea leo kuvote. Niko nimesikia ni kama anatafuta washikwe. Victor ni ororio. Sisi kwa nauliza kama Douglas Mascode yeye mwenye alikuwa kwa voting. Ene idea Irongo Victor, anyway, thank you. Gucia ni huko letwa akiuma na nejo huko tulio na andu makiri kule itua-ini na nejo ni megutu Nigetha bandu makiete thirikari kiote ukaihota kuingira kuu ni mbogo kwaragia ngoro ona ugaciakago kwina mbara ikwega ibo gutwiraga turore ona mbogo ne gutwiraga he mundu kunjirite he mundu wandika haha retwa Ngayusa u arauga ciakago opposite ikwega tikwega kwina kiria maronera ku matigite wire ndwirige mari kuwirie ona nikio nguragia Yuso ciagerie kwambata Ane kuonanagio TV-inĩ bado. Niona niyo kwina haro na thigari na miuthi na andu. Ruti ameka ni nguni na thigari ka andu. Ndakwira mathani zinahesabiwa lakini nasikia tu leo. Nĩ marenda kũgia vurugu maingate andu. Nĩ kwa andu maragiria kile marataroreo. Leo. The UK ile kwa tu ku tuna kai kari cia hotane niguo muthenya wa mbere 27 November hau tio horo na musikia ucio ni twene ahota nete ona ngai ni athoire irimu haha ni turuire igua ithikereria iusa mutigekira tuthikererie tukiigue na andu magitapta tutika hau kana tuthikererie ai